Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩguo kwĩrĩira hau kabere atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũgeni kuma kũrĩa kwa Diamond Achievers, na mũthenya wa ũmũthĩ tijeru thega woka nĩ Esther Ben, na ndagĩkwĩrire Kanjerũ nĩ atwĩrire atĩ no ke kana guke mũndũ ũngĩ, no nake nĩ njũĩ nĩ gũtũtwarithia wega, nĩ njũĩ ciũria iria ciothe ũngĩkorwo wĩna cio ciĩgiĩ Diamond Achievers nĩ njũĩ nĩ egũgũcokeria, na kaũndũ ũngĩenda kũmenya ona okorwo wĩ mũgeni mũno ndũĩ ũhoro wĩgiĩ Diamond Achievers nĩ njũĩ nĩ ũkũmenya, na korwo wanjĩtĩkĩria rĩu no ndĩmũnyite ũgeni, ndamũnyita ũgeni tũmenyane nake makĩria, na thutha ũcio rĩ atũtarĩrie maũndũ maigana ũna megiĩ Diamond Achievers. Mũndũ gwĩtwo Esther? Yes. Kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ ũru. Mathani agocwo. Amen. Kũrĩa kwa Diamond Achievers mũikaire atĩa? Kwega biũ. Kwĩna gĩkeno, kwĩna thayũ, kwĩna ũini, kwĩna Ngai mũingĩ. Nĩguo. Ngũkũria ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ Diamond Achievers, tondũ njugaga ciũria iria njũragio kiumia kĩgima. Mũgeni wa ũmwe wanyu oka nĩwe ngomagĩria ciũria icio ciothe. No mbere ndaya rĩ ndũkĩgeithie mwĩroreri mũmenyane nake makĩria na ũkĩmwĩra Esther Ben no. Karibu. We mwega mwĩroreri okũrĩa ũrĩ ndakũgeithia ona we ũratũthikĩrĩria we harĩa ũrĩ, tũgakena mũno nĩ gũkorwo ũikaire hau ũguo ũtũthikĩrĩirie wĩ wa mwanya, ũrathimwo mũno makĩria. Njĩtagwo Esther Ben kuma Diamond Achievers, ũmũthĩ ndĩ mũtũmwo wa Diamond Achievers, na ndĩ mũtumia, ndĩ nyina twana, ndĩ member wa Diamond Achievers, mũciaro wa Nyĩrĩ akahika Meru agaikara Nairobi. Thank you mũno nĩ tondũ wa gwĩtambũrũkia ũguo wega. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda gũkũria, he mũndũ waigua Diamond Achievers rita rĩa mbere na aiga atĩrĩrĩ angĩkorwo Esther Ben ekũrĩa rĩ, no nyende kũmenya mũndũ atuĩkaga member atĩa, twamba tũtarĩrie hau mũndũ atuĩkaga member wa Diamond Achievers atĩa? Gũtuĩka member wa Diamond Achievers nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, nĩ tondũ ũkaga na 5,000 ũkaregister na ithuĩ ũgatuĩka member wa Diamond Achievers, na warĩkia kũregister nĩ tũgũthakagĩra rwĩmbo rũmwe recording free nĩgetha wĩigue wĩra witũ nĩ mwega, na ũkĩigue wĩ mũciĩ, tondũ the moment wakaribishwo na gakombe ga cai mũciĩ kũndũ nĩ wĩiguaga nĩ waiganĩra. So tũgũkaribishaga na gakombe ga cai ka rwĩmbo rũmwe recording free, ũkaigua wĩ mũciĩ. Na mũndũ agĩtuĩka akĩregister kũingĩra handũ rĩ, wĩtagio no igua he kindu na kina wetio, hihi guku mundu etagio ki? Wetagio we mwene. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩu kĩa hinya ũngĩkorwo ndũrĩ nakĩo wĩtagio we na harĩa ũkinyĩte. No amenya we rĩu kĩbandĩ no we. So kaga we na kĩbandĩ na M-Pesa, mbeca cia M-Pesa tutioyaga cash nĩgetha tweherie maũndũ maingĩ mangĩkorwo magĩũka kũu gatagatĩ-inĩ. So kaga na mbeca cia M-Pesa-inĩ ũgoka ũkaregister, so wĩna record na twĩna record. Ũgoka ũkaigua wĩ mũciĩ ũkarekorderwo rwĩmbo rũmwe free, na kuma hau offer ciothe iria ũkaga ũrĩkoragwo uri member wa gũciamũkĩra. Ta member wa Diamond Achievers, we ũngĩtwĩra nĩ atĩa ũteithĩkĩte gũkorwo wĩ member wa Diamond Achievers? Moteithio marĩa ndeithĩkĩte namo nĩ maingĩ mũno, ingiuga nĩgũmatarĩria no mo ihinda inene, no ndĩmacoten hanini. Njuge atĩ nĩ nyinĩte nyĩmbo ciakwa Diamond Achievers cikarekonderwo kuo, nĩ cutĩirwo Diamond Achievers Kenya na nja ya Kenya, ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũciona, na nĩ hotete kwendia nyĩmbo ciakwa through online M-Pesa, kwĩna app ehana ta YouTube kana view sasa itago Best of Me. Nĩ hotete gũkongia mũkĩra mbeca gũkĩra ũini, kũhĩtũkĩra ũini iria ũrĩa itahotaga mbere. Kĩrĩa ndĩrenda wambe ũtũtarĩrie rĩu nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Best of Me app ĩyo. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ Best of Me nĩ kĩ na nĩ atĩa mũndũ angĩgĩra na application ĩyo ya Best of Me? Best of Me nĩ app ũhotaga gwĩkĩra content yaku na ĩgakorwo nĩ ĩraview nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ tondũ arĩa me thĩinĩ nĩ mamĩshare na ĩshare nĩ andũ aingĩ mũno. Mũndũ wothe wĩ thĩinĩ nĩ ũkoraga nĩ arashare kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ. So Best of Me nĩ app ĩgũteithagia content yaku ĩrĩ ũini, ĩrĩ mathako, ĩrĩ wĩra waku, biacara, kĩrĩa gĩothe ũngĩenda kũmenyekana nakĩo nĩ kĩmenyekanaga nĩ andũ aingĩ, nĩ tondũ ĩrĩ na viewers aingĩ mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩpost kũndũ ta Facebook yonwo nĩ just your friends. Ĩno yonagwo nĩ thĩ yothe, mũndũ wothe ũngĩenda kuona Best of Me nĩ onaga content ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ. No nyende kũria atĩrĩrĩ, andũ ndaigua gweta Best of Me, niĩ ta rĩu rĩrĩa ĩngĩ itaratangatha rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũĩ nĩ ndugaga
Tadu ni no thie joy handu ngiruga pilau kaundu kau gekira hau ni muno na tirio twaku ni tuthaka no nyambe ndimeri uguo ni nduga kana ni twakitu feel content yo no umioe either nyonaka metha ciaku ciaritwo wega nginya ukaigua nginya to ngiumbuka ukari hau uguo ciaritwo so no oe ka clip kau uke wikire best of me na niguteithia andu aingi muno mamenye wira waku ni uriku na mahote gugukinyira mabatara services ta he mundu ratwirorera ni hindi aigua best of me ria mbere na no ende korwa aki download application iyo hihi angika atia riu ni anyitete thimu mutariri uri angika uguthi kwa Google Play Store wa click Google Play Store o type ritwa best of me ritwa rimwe rinyitanite best of me itoria ingi type ritwa study kugayukania s na ta so ugo type best of me kiri kiugo kimwe wa type kiri kiugo kimwe ri riu kuma hau uguo ni uku download kuringana na uria guku guide kiri iragwitia ugekira ritwa email uthiaga ugikiraga o uria irakuguide na nwekira na ni yagwitia kiria giothe irenda na nwekira warikiriria ri ukumenya ate ndu no arikia kana hari ritiga gukuriria ciuria ni gukurehera content iria njikie kuo thiini gukora nyimbo ta cia Esther Ben Zero Thiga Boniface Ruhia ugucikora content ciothe iria cikiritwo riu wonaga ciambiriria kwiyara umenyaga riu no hakinya riu wira waku nigetha gutwike ati riu no wambiriria riu kuhuthira best of me ri ufatie gwika atia riu wakora content ta icio ci thiini wa best of me ufatie gushare okay no ukorwo wikuo na ndurani na no ukorwo wikuo ukorwo ni ura ani so benefit yakwa ni mo ndugathie tu ukinye kuona okire sharing na viewing na comments nira ko an besha the moment wa share ni taraga no wa share ni onanagia no wa share so maita maria maingi ugushare no besha ciaku igukoro ire nyingi marihi maku kari kuri andu meriga kuriho na ndari umwe koguo ni ndingigutariria ndiragutariria kindu njui cama wakio ni tondu ni apps nyingi ikoragwo kuona aini maneterera kuriho na manatura toko na wewe umwe waneterera kuriho na ringi ugaikara ukaga kuriho ino ni app uraingira na the moment wambia gushare na gucomment hagikinya kurihanwo nironania mushara waku igana atia ucite maita maigana na comments na ni igana maview ni tondu ndenda tuikirie no tutanaikiria ri he mundu ingi ni atuthikiriria muno no he handu atananyita no nyende utuhe namba ya office nigetha no akihure office ataririo kahora kana utwirire hare office iri mundu no erehe office namba ya office ni 0799 230 870 0799 230 870 ukienda guka office tukoragwo hari uguo Gatkim Complex ikoragwo iri thutha wa post office ya Ronald Gara ni andu aingi muno makoretwo makihura thimu makauga ni makinya Gara ti Gara ni Ronald Gara Street kuria town thiini so we post office ya Ronald Gara Street kana opposite haria bathi cia Githurai cigagira mundu ni hari post office thutha wa that post office hakoragwo na nyumba ndaihu itagwo Gatkim Complex ukigera mwena wa Temple Road nyumba ĩrĩa yoikaine muno ya kwendia dawa itagwo Mombi House uhitukaga nyumba ĩngĩ ĩmwe ugakinya Gatkim Complex gorofa ya gatandatu we mukinyi thank you mwiroreri turathie wega na mbere na tabarira ya gukenga no akigwa Esther Ben uria gutariria wega na hari utananyita no guthii na mbere na gutariria tukomba kuhumuka o hanini tu ni tugucokereria thutha kahinda gatari kuraya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria ni na mugeni wakwa kuma kuria kwa Diamond Achievers etagwo Esther Ben na no akigwa uria aragutwarithia wega kwoguo undu uria utarakugukirwo kana undu uria utaramenyete wigie Diamond Achievers ni njui no athi na mbere ukimenyaga no uria utamenyete no guthii na mbere ukimenyaga nie ngetwo Makumbi Pilot na riu ndirenda gucokeria mugeni wakwa nigetha athie na mbere na gutariria maundu maigana ona tondu kwina maundu maingi muno kwa Diamond Achievers na nikio ndakurire okiumia ni ndikurehagira mugeni kuma kwa Diamond Achievers nigetha ukamenya maundu maria maothe ukoretwo ukinjuria mundu gwitwo Esther Ben ni kuri na offer mwinayo ta Diamond Achievers offer ino ni yaki tondu offer ikoragwo kuo nyingi no twende kumenya offer ya Diamond Achievers niki offer ya Diamond Achievers ni ati no uke urecord nyeguo na offer yetu nayo thaici ya recording
irari offer irari ho kahinda ona ungiririkana last week njeru ni ugite ni guthira no ru ni undu wa andu muno gukorwo makihoya wihi turari ho mwisho wa mweri tu extend rei tonto bangite ni guthira ri tukiuga kiria tugwika ndigo tutikominina no ikiongererwo mbeca nini ngoyo yari 17 ku record ici ni ngiri igiri okay so irari 1700 yes riu ni ngiri igiri koguo offer yoho no ni ngiri igiri no riu ni ngiri igiri ku record rwimbo rumwe ni ngiri igiri na kuo go shoot rwimbo rumwe ni ngiri 3 ogakorwo riu wa record na wa shoot na ngiri 5 ngiri 5 na nie njuwe ngiri 5 na ciage kuigana ku record audio no koguo ino ni offer kwaria ma ni offer titi offer iragwo ya ciringi anga ciringi 199 aca ino ni offer nene muno ya ciringi makiria ya ngiri 10 koguo mundu angikorwo ena ni aratwirorera kwa andu aingi muno manyandikagira makanjira ni ngeretie gucokaniria mbeca nderirwo ni ngiri 40 ku record ciagire kuigana koguo mundu ucio no ndimwire oke na ngiri igiri kana hore thimu kwa Diamond Achievers ataririo rie guka na oka ni mukumurekondera rwimbo ru tukumurekondera rwimbo ru na rume wega enda kuona quality no ne na example na ciakwa cirekondeirwo ku cicutĩirwo ku no ngingira YouTube wethe Diamond Achievers kana best of me in fact content ya best of me nyingi ikirwo Diamond Achievers na ofeno hihi irathi nginya ri no yage guikara tonona ni kuria turamaiguireire thato ni marugire reke tukinye mwisho wa mweri na mwisho wa mweri ni wakinya koguo any time ikorwo igithira okay koguo thaici waigua gerio harakishi haya na ndera tumenye mawega mamwe ma mundu onagira kwa Diamond Achievers no iga ni maingi muno na mwana okago kumugietha kura ni tondu wa kwenda guthie nanja na no okire guku ringi no kinjira hindi riu no ria mbere wokite ukienda guthie ria keri ugiuka uthiete rindi ni ya gatatu no nyende utwire atiriri andu hihi no matwaragwo thi cia nanja kana uhoro ucio no wathirire uhoro wa thi cia nanja weho in fact area marathi next muno magoko magithia August so turatarata mieri ta iri uguo koguo he gikundi kingi riu kirehariria ati mundu ni agathie China kana kuria kungi heko tukoro guthie China no ko ni hingo igwa ria mbere ikoragwo iri competition ingiraga aini mari aingi moingira mugucindanaga kwendia nyimbo so the more you are active kana the more ukuhota ku attain na ku convince company ni no hote kwetia wikoraga no athie China na nduthia atu China kuhuruka thia China ukarekorderwo nyimbo ukacitirwo nyimbo ukonio thoko kuria indo ciumaga so ugicokocokaga wi mundu ina knowledge nyingi ina ya biashara ugikora hau pia wi mwana biashara rĩngĩ nĩ ũragia indo ici ciendagio gũkũ ũguo nyonaga indo ikiendio raithi ciumaga kũ ugakoraga yandĩkĩtwo made in China urigagwo China ĩno andũ mathiaga atĩa hũra thimũ 0799 230 870 kana uke office citu kuria Gatkim Complex na ni ukumenya uhoro wa guthi China no na wekore August tugithi China ona wewe he kiuria kingi ngenda gukuria hihi mundu roria atiriri hihi best of me mundu ria ufatie ku download app iyo no muini aca njugire ono ngikorwo wira waku ni kwendia ngari oya ngari ura kabisha ga clip kaurehe Diamond Achievers kuria Gatkim Complex ona kana wikirire wafuatoria thimu irakuria ukihingwe ura register ni kwiraga hari ugwikira video so how no ho ugwikira content ya ucoke login riu wambiririe gushare na pia ugukora wewe wikirire ngari wewe ciria no we washare no ni ndoka ni tondu ndirenda ku achieve na kurihwo ndoka ndashare ngari iyo yaku nani so andu aria ndi nao thiini wa Facebook YouTube WhatsApp ona oni makumenya ni kuri kindu ta kiureti so ugukora content yaku yathi kuri millions of people reke nguri kiuria kingi ingikorwo ngiuriria mundu ureuria kiuria ta giki hi mundu ni oka ni mugeni muno wini-ini no tondu ni aigua kwina offer ya kaiga guthi kwa Diamond Achievers ni kuo ngurekonderwo hihi ni mwambaga kubundithia mundu hanini wini uthiago kana ukubatara backup hanona ndui mundu kuri ndonire andu ni nyonete andu maiganona ati mundu akiina ri aretha nginya backup uria ubakaga kwa kanitha-ini kana agetha murata tondu ni aigua atainaga wega no ndari na umenyo wa kumenya ati mundu ucio ri ndari na uigiririkia wini-ini hihi inyuĩ ri mwikaga atia mundu ta ucio angiuka kwanyu mugeni wini-ini
kenera Ngai we ungikorwo hana uguo ni tondu kuri uroka ni andu manahitukira wini-ini na manahitukira magirio-ini macio ma wini. So ni uhitukagirio he mwarimu agathikiriria nyimbo ciaku, agathikiriria voices ciaku, range yaku haria wagirire kuinira, ukagaidwo o ati ono kingira studio wina confidence ni tondu ni uikiria wina kio ni kindu kihitukire he mwarimu na gigacungwo. So kingira ri uraingira gwika the right thing tondu we are not just there ku record na go shoot, no turenda ume na kindu quality na kindu nawe ungitia na kio na riria umira na ku. Na mundu angiuka ri mundu angiuka ni egukite na backup wake no ni ahetukira he mwarimu nerwa backup tu wagirire ukubaki rwimbo rwake mundu ni abatie kurakara hi aca ndukarakare ni tondu tutireka o ni tondu ni tuguthuire tureka o ni tondu turenda nawe ndukae kuruta rwimbo ta rwakwa volume 1 gituraga nyumba na ndingimiendia tondu na ndire proud of it. So ndingienda we uhitukire hau handu ndagereire ngeigua ruo ndakugaidi kana wagaidwo ni mwarimu kana uri kora studio itikira kuigua ni tondu ndarakugaidia guthuire ni kwenda arenda urute kindu githaka na kindu gigukenia na gigukenia nginya muingi. Nigetha tuikirie turirikanie namba cia Diamond Achievers. Namba cia Diamond Achievers ni 0799 230 870 0799 230 870. Na no nyende tuikirie na rwimbo rwaku rumwe tuhutirie rwimbo rugaga wendo waku Jesu ni tondu atwendete muno rugaga wendo waku Jesu wendo waku Jesu wendo waku Jesu ni wendo munene atia mwathi onyonetie wendo munene atia mwathi onyonetie ni wendo munene atia mwathi onyonetie wendo munene atia mwathi onyonetie. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Mwiroreri na nitwacokereria ikereka-ini ria mwisho nigetha ngorwo ngiohora mundu gwitwo Esther Ben acoke kuria ofici-ini cia Diamond Achievers kuria Nairobi town kuria agutariria wega ndugathie ngara akwa kuria andu moraga magathie ngara ti ngara ni town kuria mwena uria wa bus station uthie Temple Road kana uthie hakuhi na Mobi House. Mobi House ni nyumba yukaine muno kuma gatene ni endagia dawa muno andu aria maguraga dawa na wholesale koguo uthie hau Mobi House hau waroro hau hanini uguo ni ukona Gatkin Complex uthie gorofa ya gatandatu ni ukora andu megutwo Diamond Achievers na ni arathi na mbere agituririkanagia namba ciao cia thimu na no egutuhe namba ciao cia thimu no mbere ndaya ndagia kaundu ka mwisho angigutara we uratwirorera goko gwa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu. Esther Ben, yes andu aya maratwirorera ri kwi mundu ngiririria muno gukinya ta hukinyite na o mundu ni ari meririria kuri o mundu ona we wi handu reririria gukinya no kwi mundu ri urakwirorera uguo agikerireria gukinya hau kinyite hihi ni kiugo kiriku kia utaro ungimwiroreri tocio ingikwira ati ndukana kwe ngoro na nguririkanie Biblia yugaga ati witikio ukaga na kuigua naguo witikio utari ciiko ni muku so ne warikia kuigua uhoro wa Diamond Achievers na haria ngigutirithia kuma hari ori naguo witikio warikia ri kugia naguo ni undu wa kuigua ri ungiaga kuurutithia wira ndungikorwo uteithikite ungikona kuigua waigua no ndagutiga level iria uma no nyende gukuruta level iyo ri wambate level iga iguru nie ni kuigua ndaiguire uhoro wa Diamond Achievers ngitikia na ngioya ikinya ria kuhura thimu na gwitwara nginya office so eka wega uka office kana uhure thimu 0799 230 870 ni tondu hau uri no ume ungitikira guoya ikinya turia kuma nyumba na kana kuoya thimu hure thimu utaririo makiria kiria ungikorwo ringi ndunanyita kana kiria ungienda kuhakikishirwo na hau hanene ono tari weciria no ukinye ni ugakinya gutugutirio hanini guturirikania uria mundu angi download app ya Best of Me nigetha tukirikie Best of Me uguthie kuri Google Play Store warikia gukinya Google Play Store ugutype ritwa Best of Me riri ritwa rimwe ucoke ufuate uria gukwira ukiyuragia kiria giothe gugwitia na ni ugwikora ni wakinya Best of Me ikoragwo na ka icon kena muini uraina
So haria wona no akinya hena ka icon kena muini uraina iyo ni best of me. Yeah. Na hena ka microphone. Ni muini uraina hana tare studio. Hana tena earphone kana headphones na hena ka microphone mbele yake. Tukirikia kaofa gaka kana ofeno mwinayo ni kwendaga ni tondu waiga no ethire anytime na ndikwenda eroreria kwa maricoka kuhurira thimu next week ati wendo atwirire ta maririkanie ati ofa yanyu irathia atia. Kwina offer ya kurecord rwimbo rumwe urariha 2,000 na okay ni better ungeina ciinya ni tondu ciinya at least ni album ungiendia iri album na cio ciinya ukuina na 6,000 na 300 tu nyimbo inya recording yothe everything programming kila kitu nyimbo inya 6,000 na 300 gushoot nyimbo inya 8,000 na 300 ungeina rumwe rwimbo rumwe ni 2,000 na gushoot ni 3,000 cirugamite o uguo 3,000 ta imagine no rwimbo yani ntakuga ngina 5,000 ukainuka na rwimbo audio na video imagine no karehe guku nega kwerekedo quality na o hau mundu no agwire mukahuro wa no mumurehe guku ni ukore ni ndio rahoja ho ndio cio ni mwega muno ko ni no kuguthuka kwa Diamond Achievers ni tondu die ndaigua offer teo na kuri andu makihenaga offer makaruta kindu kiuru nikio turamathakira nyimbo cia kuma Diamond Achievers nigetha mone quality iria mekuma nayo kundu kuu nyu njuge ni ndacokia ngatho ni tondu wa gutwonera kanya kau gaguka gukugutariria mwiroreri ciuria iria akoretwo akinjuria riu ciuria icio ni acokeirio na riu no namba tukumaririkania nigetha mathina mbere makihuraga nigetha turigiririe na namba yaku tha icio no ngihura ni kuoyo ni tondu kwina mundu gwetereire office 0799 230 870 tena ungienda kumenya uria turathi na mbere kana mau updates citu no wone makumbi no muhurire thimu kana uthie Facebook ni tuikaraga tuki update ga Facebook Diamond Achievers ni gukora updates citu ofa iria ire kuo undu uria urekeka tha icio so thie Facebook down type Diamond Achievers na ni ukona content yothe iria tureka tena namba yaku riu nigetha turikiririe namba yakwa ni 0724 541181 kana thie Facebook whether Esther Ben YouTube Esther Ben na ni ukunyona nyangia mecokera ringi rimwe tu 0724 541181 Thank you muno Esther wacoka kuria kwa Diamond Achievers ugithanirie muno na ukire anene aku no twetereire mugeni ungi kuma kwa Diamond Achievers next week niguo na ndimageithie muno haria hothe mari Mr Boniface Mr Zero Recho Kanyugo Mose uria woyaga video Willy producer Mkenya producer turi atatu Willy twe Mkenya twe Bush so ndungioka kana weciria wa register ni uguikara muno in fact you don't ukaga no ka register no ka recorderwo no geithia cieri yako geithia cieri yako mami na dadi mari kuria mwena wa mukuru-ini Mr David Karanga and Mrs Elizabeth Oirimu Karanga my sisters Grace Charity Joe Jessie na aratakwa othe na twana twakwa tuhota gwiciria ndakuriganirwo na muthuri Mr Ben niwe muthuri wako ciana ciakwa liona ena ofa na auntie yao Virginia Ngai amarathime muno na inyuothe muthikiririe amen thank you muno na Ngai akurathime miroreri ni twakena ni tondu waguo wetekera gutwirorera na gututhikiriria Ngai wa moyo arokurathima ngirora mwena uria ungi dronio ni ihinda ria kweherera DJ Afro nake akorwo akigira mitambo-ini hande-ini Hassan Park mu Kenya na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega ninge tumakumbi pilot tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 na rucio ni ngakurehera mugeni ugwitwo Zippy Gitau ne tukigia kariko ni tondu ni njui no gakorwo gwi kwega bye bye Ngai akurathime asante Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu.